Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩkĩo aikaria gĩcagi kĩa Nguthũrũ Kandara marũrũnganire magĩteta nĩ kĩganda gĩa kũhiha makorobia gĩa Pasil Oil and Orchards Limited kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonereria gĩko mĩgũnda-inĩ yao. Kũrũmĩrĩra mateta maya gĩikaro kĩa hinahi nĩ gĩtabanĩtio gatagatĩ ka anyiti itemi gũkũ Kandara kwanjia o rũhonge rwa NEMA Mũrang'a, mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna, arĩmi o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA Sarah Waruo Mũrĩithi augĩte nĩ megwĩka ũthuthuria ũrĩa maumĩrĩra mao makaheana riboti thutha wa thikũ 60. Rũrũ ĩrĩa nene mũno ya NEMA nĩ kũ-ensure atĩ gũtirĩ pollution ĩrathiĩ na mbere. Arĩmi nĩ maugĩte pollution yekĩkire na nĩ tũkũ-assess nĩgetha kũhakikisha kana nĩ gwathire ũguo, na tũthiĩ na mbere ta NEMA gwĩka monitoring o ta ũrĩa twĩkaga kũ-advise kĩganda kũrĩa tũngĩona ta kũrĩ na any pollution ĩrathiĩ na mbere, tũkamera ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka na kũruta wĩra thĩinĩ wa mazingira matheru. Kambuni ĩno nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ makoretwo magĩte gĩko mĩgũnda-inĩ ya aikari, gũthingithia nyũmba nginya igatũka, macini cia kĩganda gĩkĩ kũnegenera aikari na kũrekereria kĩhera kĩũru. Makiuga ũthuthuria wekwo nĩ ataaramu a NEMA mena ũma nĩ ũkũmohora thitango ici. Haha makiuga ona makoretwo magĩteithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ na njĩra ngũrani arĩ hamwe na kũmahe mawĩra. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunafanya ni kujaribu kuleta vijana wa huku waje wafanye kazi. Na one thing that is also very important to us is kuongeza ujuzi wa wale vijana ambao wako hapa wajue haswa mashini zetu zinafanya kazi kivipi, ndio mwishowe hata wao wenyewe wanaweza kuja waanzishe kiwanda kama hiki ama wakuwe wasimamizi wa kiwanda kama hiki. Mũmbunge wa Kandara Chege Njũgũna augĩte nĩ megũkinyanĩria ũiguano wa mĩena yerĩ nĩguo hatikagĩe ũkũrĩra. Ithuothe nĩ tũranindi factory ĩno gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũreheire mawĩra mega na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciana citũ na no ĩratũgũrĩra matunda maitũ. On top of that, arĩmi aitũ nao tũmathikĩrĩrie gĩtũmi nao nĩ tondũ tũtingĩikara na health njũru kana tũikare nyũmba gũtuĩka nĩ iramomorwo nĩ kĩganda. Tuzungumze na tufanye kazi pamoja. Wakulima wanahitaji factory, factory inahitaji wakulima. So yote nafikiri hakikisho letu ni kwamba ofisi yetu ita mediate na ita make sure mambo yamezungumziwa na tumeafikiana. Tuiguithania within 60 days nĩtũgũkorwo twagĩanja na nĩguo arĩmi mateithĩke na kambuni ithiĩ na mbere na gũthondeka biacara. Daniel Karugi ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩmi a gũkũ Nguthũrũ augĩte nĩ marehoka ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na kĩhonia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumil Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.